Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa Nyahururu kĩrĩa magana ma mbeũ njĩthĩ macemanagia oro hwaĩ-inĩ nĩguo kwĩnogora na njĩra ya gwĩkuruhania na mathako matiganĩte. Ĩndĩ ona thengia wa gũkorwo kĩrĩ kĩharo kĩanakorwo gĩkĩruta njũru cia mathako na makĩria mahenya, kĩharo gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte athaki kwĩyumĩria na gũteta. Nĩ kwarehirwo thoko gũkũ, gũikagwo takataka irio gũkũ thoko cia thoko gũkũ thĩinĩ, mĩtĩ yothe ya gũtenyera ĩrĩa yarũgagĩrwo triple jump yothe ĩreketio gũkũ kĩharo. Koguo andũ acio magĩtenyera rĩ, no mone any damage, no maumie magũrũ na no mone mathĩna mangĩ ma mĩĩrĩ. Arũgamĩrĩri a irabu itiganĩte moigĩte gũtiganĩrio gwa kĩharo gĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩeha, amu gĩtuĩkĩte gĩthaka na ateng'eri kana andũ a mathako mangĩ matingĩhota gũkĩhũthĩra. Andũ a mahenya matenyeragĩra kũndũ gũtarĩ na tracks, nĩ kwamerire, nĩ kwagire andũ a gũthondeka gũkũ, rĩu ona tũkarigwo nĩ atĩa kaunti ĩno ya government ya Laikipia ũrĩa ikarĩte. Wagi wa cioro no ũndũ ũngĩ ũramagia na njĩra nene, na tiga nĩ atumia thoko makoretwo makĩhothania mbeca nĩguo macokererie riri wa cioro iria ciakĩtwo mĩaka ya hau gatene, gũtingĩrĩ na kũndũ gwa gwĩteithĩria. Yura ĩno nĩyo ĩthiagwo kĩoro kĩa andũ agima, kĩa andũ othe. Koguo karigwo yura ĩno nĩ ĩrĩkũ na kĩoro nĩ kĩrĩkũ. Nĩ mamenereirie ateti makiuga makoretwo makĩhũthĩra kĩharo gĩkĩ kũhũra ũteti wao, no marĩkia gũthurwo ritho na rĩu maticokagia makinya mao na thutha. MP wetu tungemtaka sana akaribia Nyahururu, afanye meeting na timu za Nyahururu, atuambiririe hizo vitu anaambia watu na huku akifanya campaign, akuje atuambiririe sisi na atupatie, asiseme kitu ambaye hajatupatia. Nĩ morĩtie atongoria othe a Laikipia metĩkĩre kũnyitanĩra na macokie riri wa kĩharo gĩkĩ nĩguo gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ. Kwĩna idols aingĩ mũno, na gwakorwo na idols aingĩ mũno noguo waganu ũingĩhaga, na gwakorwo ciana ici irarĩkia cukuru rĩ, ciatuĩka cia gũtuĩka ikĩũrũra rĩ, ũkona nĩ iranyua bangi, ikanyua thigara, makanjia kũnyua njohi. Ciana icio at the end of the day ũkĩmetha thĩinĩ wa mĩaka ĩgũka 5-10 rĩ, ũgetha mwanake ũkamwaga taũni ĩno kana mũirĩtu, tondũ matuĩkire andũ nĩ matuĩkire maingĩrĩ mĩhandarati-inĩ. Ijaribu tu ikuje tusaidiane, tushikilie hawa mavijana, tuwatoe kwa ulevi. Kama bagation iko hapa Nyahururu, tuko na mavijana wazuri sana wanacheza football, lakini hawa mavijana hakuna vile anaweza kuja kucheza football juu hana management ya kununuliwa vitu zenye anafaa kutrain nazo. Thirikari ya kaunti ya Laikipia oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte ya kaunti ĩno mangĩkĩrĩra arĩ gũthondeka kĩharo gĩkĩ kĩa Nyahururu no gĩkorwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ a mwena ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.